Thengio muno mwiroreri ugithi na mbere na kwirorera Indoro TV guku ni twikanagira hindi ria tukuruta wira tukorwo twi timu nene Njoroge wa Githĩnji ari thiini wa timu mako marike na Bishop Gacaũ Njiriri riu nanireke gutware thabari tumio Kenya tuthie nginya kuria China wakang'ethe ndangi gutwara kundu atoe na atari na mundu wanaikara kuo na umenyete nginya uria kugeithanagio na marima mothe ma kuria China thiini wa studio jetekeria nyamukire former hooker no muthe uyu ni CEO andu moimaga kuraihu aenda gindo cia miariro ari hooker na riu akoragwo ari CEO ni kuga Chief Executive Officer wa kambuni na muno etwaraga andu kuria China etagwo VMAX Business Tours kuma hawking kwendia gacibo farafara kwendia makufuri kwendia meshifi omuthe yakiraga andu ndege akamatora kuria bururi-ini wa China CEO wa VMAX Business Tours etagwo Milka Wambui wa Mwangi. Good morning, my sister. Good morning, my brother. How are you? I'm good. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Mene mene. Mene mene. Guda guda. Guda guda. Good to see you. Good to see you too. Karibu sana. Asante sana. Yes. Ukoretwo atia? Ni ngoretwo ndi mwega. Na ngacokeria Ngai ngatho Kamau. Na ni undu wa gwitugitira, gutumenyerera na gutuhe ugima wa mwiri. Riu icio ciothe tugaga ni Ngai na tukamwiraga hindi ciothe akoyaga ngumo na ugoci. Ni tondu guku nikuo gwetagwo guoko kwa Ngai. Karibu sana. Asante sana. Rekejira mwiroreri agikona kiuria kana mawoni undu othe ungienda kwirwo na by SMS ni raruta wira 22488. Milka Wambui wa Mwangi no tondu ndoiga ari hooker no muthe niwe CEO wa VMAX Business Tours. Oh yes, by the grace of God. Amen. Wa mbere Kenya bengeithie eroreri aitu Kamau a Indoro TV na Indoro rucini ndimere ni ndamagunyita ugeni kibindi-ini giki kana tabarira-ini ino ndimere njitagwo otogwo amera Milka Wambui wa Mwangi na niwe CEO wa kana co-founder wa VMAX Business Tours iria koretwo itongoretie hari gutwara andu kuria China na gukimonia kuria marima kuria gwetagwo Guangzhou na oho ngagigatha Ngai Kamau ni tondu otogwo wa kimera ni andu akuria gwetagwo Rware na kuria gwitu kiria-ini na ni ugeithirio muno ni my mom and my dad betagwo Mr and Mrs Mwangi wa Njagi mari kuria kiria-ini kagio-ini aciari akwa ni tondu ni njui ni meroreire mageithike muno na ndi matiyite na ndi mendete muno ugacoka ukageithio ni my bishop kana uria undeithagia kiroho etagwo Apostle Joseph Murimi na fraternity yothe ya kanitha wa BCCF Church na aratakwa othe ni manjirire ndimugeithie mwina Njoroge ni tondu muri andu abata na ni mwe mateithiriirie muno na andu aria othe meroragira kibindi giki ndimere karibu sana na nigetha ndimahe uhoro wa kurutwo kuma hooker gucoka gukinyanirio ngatuo international business woman. I don't take it for granted. Ucio ni Ngai. Asante. Tatire atiriri Wambui uhoro wa reciria ria kugia na VMAX Business Tours. Niki wonire ukiciria gukana undu toyo wa gubangagira andu thabari. Kamau otogwo ndarikia kuga ndari hooker na hindi oni ndari hooker ndahukaga makufuri ngahoku pampa ngahoku tissue na ciothe ndonaga ciandikitwo made in China koguo undu ucio no watumire njuri atire indo ici nyendagia ngeko ciumaga China ri ke Ngai utangindeithia uhingurire murango muthenya umwe ngekora ndi China ona nie ngicithie ngicigire ku tondu ndakiguaga ciumaga bei karibu na bure na nie ndicirehe guku bururi-ini na ngihote gukiandandura kiondu giakwa kia faida na njuge miaka iyo ya kuhuku miaka 10 ndari ona kioneki na ndiraga Ngai one day ningenda undware China na Ngai agikinyaniria kioneki giakwa na hindi ria kinyanirie ndathie kuria bururi wa China ni ndonire indo uria ciumaga na ndona uria indo ciumaga ri ngiririria ngiuga atiriri ni andu igana ringi meturaga na desire te yo ndiraturaga nayo na no mende guthie China na matire mundu wa kumanyita guoko na ni ndakinya kuona ni ndeyonera Ngai hindi ria ndakinyire China ni anjikirire undu ucio kana riciria riu ria kwambiriria gutwaraga andu kuria China na nigetha na ni ngikimonie uria ndonire tondu Kamau muturire-ini uyu ti uria uthekaga muno
ta smiles iria wikirite faces cia andu aria angi ni ungira Ngai ati ungikaandeithia ona ni no nyende kunyita mundu ungi guoko na nigetha ndemuonie kuria indo cirauma andu mamberia hindi na ndahuraga mbica ngiikagia ng'enda-ini ri andu ni mamberia kunjuria Milka kuu ni ku indo kina no nyone kuu kina no nyone kuu ngiamba ngi identify kwina problem ya andu gukorwo ni marenda indo fulani na ciumaga China no matingihota gukinya angi no mahote no matire na njira na angi no mahote by guthie kureherwo na hau neo kioneki kia Vimax giokire na Ngai agikindeithia ngiamba ngiruta na kambuni ingi kana ngiamba kunyita andu angi nginyitana na andu angi kuria ndathomeire wira uyu wa gukorwo ngithie China China ni njikarite ta mwaka wa igwa ni ndimarageria gi China ni njikarite mwaka mugima kundu ta Turkey ni njikarite mwaka mugima ngathie ngathomera maundu maria makoragwo on ground ngamenya factories kuria ire koguo ni ndikurutaga guku bride no ndu wa gukwira ati ni ngagutwara soguo no njokerie Ngai ngatho ni tondu ona andu aria othe makoretwo mokete moko-ini ma Vimax Business Tours makoretwo makenete na makauga ni makwenda ona gucoka ona ngi no mararegister tare turathie mweri wa kanana ni tondu ni mateithikite na makahota kuhinguka maitho koguo muhuri biashara wothe hari ari na mundu wothe wanakorwo na riririria ria guthie international kama umuthi ndirenda kumwira it is possible agikorwo Ngai kiugo kia Ngai kiugaga arutaga mundu muthini kuma kiara-ini kia mahuti akamwambararia marianire na nene we uturite hari oguo uthirurukaga otoguo ni ndari huka na Ngai ni akwambarariirie ruhia riu ndugetigire ringi njukite nigetha ndimanyite guoko twita Vimax Business Tours ngamathondekera package ya mweri wa kanana kuria ngumatwara ngamonie marima maria ndimeraga horo wa factories ndemonie marima ma nguo isiri yothe ikoragwo China mukunji yothe ikoragwo China nyamakima yothe ikoragwo China ngiuga na ritwa ndirauga indo iria ciothe wonaga kuu guothe ndiragweta cirugiragwo China mundu agoka akarehe guku na akahota gukorwa githike make faida na marima macio mothe wa Mbui wa Mwangi niyo ikuria mari exactly riu mweri wenana ri ni kuna kuguguthio na mutaratara ni uriku especially wa mundu utari wathie mundu akwanjia na kuna ni kugugathio na ni mweri cigana mweri wa kanana ni ndirenda mundu andike hau na kurure na karamu mweri 20 ginya mweri 29 icio ni thiko 10 ni mathondekeire package na ri nirio ihinda riria riagirirwo muno kama uria guthie China ni tondu turorete msimu wa Christmas na China ni giaga na ihinda ria gukorwo ukigira indo gathio gathogora igacoka ikoyo ni shipping company ikarehwo igateka mweri umwe koguo by ihinda rini ria December andu magukorwo kuma mweri wa 11 turorete high season kuma mweri wa kenda wa 10 wa 11 andu aria tuguthie nao mweri wa kanana magukorwo na opportunity njega muno ya kurehe indo na nigetha makorwo magithukuma na msimu ucio koguo mweri wa kanana mweri 20 that is next month kuma ihinda-ini riri ni kindu wiki imwe na mweri umwe na wiki imwe moke kuria gwa Vimax Business Tours tukoragwo Shiada House 4th floor na Shiada House ikoragwo Koinange Street Koinange Street magioka 4th floor macoke maingire office 405 kou nikuo Vimax ikoragwo na ni mararehe passport ciao gacoka package iyo ndimathondekeire Kamau ndimathondekeire an all inclusive package mundu arareha 380 380,000 ngamutwara China for 10 days all inclusive we wandehera passport na 380,000 ugucoka riu wethe mbeca kuma 500 ni njiraga andu Kamau matikenderio guoya andu maraturite na guoya wa guthie China makeragwo ku mundu aguraga ndo na container ku no nginyothia ngawe na milioni 10 gutire kindu ta gutire ndo tocio kiria wina kio ukanakio oria wina kio ukanakio ukana 380 go facilitate kwamba gugutwara China ucoke ukorwo na kuma 500 tondu indo iria ciothe kugura China ni cigukota gukorwo igikwe faida ya kuma maita mana maita matano tambe rugamira hau wa Mbui tondu wa riri ni tuguka hariri mbecheria guthie guka nacio unjira neta kingigira ambe unjire na mwiroreri wakwa atiriri all inclusive ni kuga atia ino ya 380 tuthie China kuma mweri wa 8 mweri 20 mweri wa 8 nginya mweri 29 nicho ne thiko 10 all inclusive uramaanisha atia ndramaanisha kuma Kamau gufatara guthie China ri ni maundu maingi muno mafataranagia ni gukoragwo na documentation cia gugutwara embassy na ni kuri gugweteria invitation letter kuma kuria gwetagwo China ni kuri kindu kingi gitagwo flight return ticket kana ndege guthie na gucoka ni kuri mukawa uria ugakoma hari thiko icio 10 wothe onaguo ni kitandufu hari mbeca icio ni kuri visa iria wikagirirwo passport ini nigetha igukinyie China onayo iria oro mbeca ini icio ni kuri tour guide wakinya kuria
China uria tukoragwo tukirutithania wira nao aria tukoragwo tukirutithania wira nao kuria China ona no marihagwo na ciothe ni inclusive kana ciothe ri maundu macio mothe kuma visa documentation, invitation letter, visa ere ohoro hau theinie, tigiti wa ndege wa gugutwara China guthie na gucoka, magacoka makarihirwo hoteli na umenye magikomaga 4-star hotel matigo ma kuria mundu ati arathie kurumwo ni kiroboto acha makomaga kundu kwega watari dini haha mbere oh yes ni ukome mukawa mwega uyu ni investor ko gutire tari ndweku acha ni ugukomata investor riu koguo riu koguo wakinya kuria China ni ugukorwo ngithirurukio factories icio ciothe marima aria mendaga kwendia nguo Kamau ono kigurira guku ni uguthondeka faida no agira China ni uguthondeka faida makiria ni uguthondeka faida nene njoke njire mundu we okinyanirio gikiro na no uhote guthie China wana andu aingi manonuhwo muno Kamau maturaga meraga mundu wo nduki ndware China ugithie monago akihura mbica kuri uguo TikTok ageikagia ate Guangzhou I come riu koguo ri we unuhitwo ri Vmax Business Tours kana Milka wa Boy wa Mwangi ari haha nigetha kunyite guoko agutware factories icio cia nguo agutware factories cia iratu agutware factories cia ma television na indo ici cita ici cie guku cia kamera agutware nginya kuria gwetagwo kwa kwendia phones and phones accessories agutware kuria gwetagwo utensils mundu wothe urenda kwendia indo cia cietagwo atia girathi ikombe utensils nicio icio indo cia nyumba andu aria me mikawa-ini ni urenda kwendagiria andu supplies cia ma towels all those things ni moke ni ngomonia kuria magicigiragwo kuria China tondu we are the experts neguo riu twakinya ri tuna ciringi 500 ogwo no cigane mundu kuka na kindu na kirio kurehe ri no igego ici ni igocoka na ikwe faida kogo gocokia ici maya matano plus 380 icio ni kindu 88 ndahuthira ekatuge 1 million igiokanya dido icio 1.5 kana million igere na de faida ine exactly tari wona ingikwira Kamau ri ungihura ungikorora ikurukita na 500 uhure maita manari cio ni million igere ire tigocokeirie 380 ciothe na ngona faida no kona faida nie ndimeraga atiriri guoyo turagia nyoka irima na ngagura broti matu arafu gwitigira muno ti kwega na tukauga kabatia wakang'ethe frat ukoguo gutiri undu utari possible angikorwo wina desire na uturite wiririirie ndemere mundu ndagatuike discourage wa keri gugutwara kwa Vmax ni toria wingiraga cukuru ukarihira fithi na fithi ni wendu cokaga guthie kumetia no eno ri ugathie uke na murigo cokie mbeca ciaku ucoke ugie na contacts cia suppliers we guku ri ni uri hotaga kuonda indo ciaku kuma wi Kenya uka kuhitukira njira ira tugukuonia twita Vmax na no wage gugacoka China ringi no ri wehutira turia nime andu aria makuriaga faida tondu nie ndiragutwara ahiurania na riu twaugire guka kwa Vmax Business Tours ni ta guka ithono-ini cia gendi kuria gutari ahiurania atire ndutanganja na thengi no racokia ciuria wega riu twathi twagura murigo ri gucoka ndigire Vmax Business Tours murigo ucio ni nyu mukomenya uria murigo wako gakinya wa mbere no ndemere ithu ni turi kambuni iria tuteithanagia nacio tweta Vmax Business Tours kambuni iria ikoretwo na uigiririki na ono koworia andu aria othe ndwarite China gutire mundu uri wahusika na murigo wake kura gutire mundu uri wahusika na kurehe mbeca kwa Vmax Business Tours utangikorwo wathire kwi mwe kwirwo ona ti wa boy tondu nie no aigua maguta maria nie mandungatagira mandungata ya Ngai andutite horo wa gwitigira Ngai koguo nie andu aria othe makoretwo sector-ine ya kuhiurio na makenda gukorwo magithie na nja na mundu akahiurio nie no ndemere otoria wanjuririe hindi wengi uhoro wa kuhiurio nie no ndemere gutire muhiurania ukaga keanika king'ang'a-ini angikorwo ni urenda utheri uke kwa Vmax Business Tours ithu wari ha package we promise we deliver no nginya tugutware China thiko 10 no nginya tukuonie marima murigo waku ukoywo ni kambuni ira tugaku direct iria ga shipping iria tu ina uigiririki wa gukinyia nginya guku Kenya aya good tatu hena bacia thimu tondu ne jo Vmax Business Tours namba mwena cio na watwira mukorago Shared House Shared House ne nyumba ngoma muno ni kuria Koinange Street tikana no Koinange Street ni andu akiamba na jereirwo kiamba wow okay royal family
I can understand. Nĩ nyonaga ũguo. Nĩ mũrĩ namba cia thimũ. Nĩ tũrĩ namba cia thimũ. Namba cia VMAX nĩ 0725 811 911. Nĩ mahũre thimũ ĩyo oro ndagĩka ici na nĩgetha mamenye kũrĩa makũrehe marehe passport ciao. Na mũndũ wothe tondũ kumania ndagĩka ĩno thimũ ĩyo nĩ kũhũrwo mũno. Mũndũ wothe wĩna passport yake nĩ amĩtũme na WhatsApp na uge we arenda gũthiĩ tiribu ĩno ya mweri wa kanana mweri 20 nginya mweri 29 na andike ithu ni tuku get back in case thimo yaku ikorwo tondu ni makihuragwa muno no gutire mundu tutagukinyira na mahore ni tondu ona ni makwamukirwo orona thaici 0725 811 911 0725 811 911. Good. Turathie city riko China. Turathie city itagwo Guangzhou City. Guangzhou. Kuu nikuo indo iria ciothe muonaga nyingi ciumaga na ni kuri city ingi itagwo EU. Riu kuringana na Kamau client are maguka kuringana na interest ciaku ithu twina uigirereki wa gukwira kindu kiu giaku ri ngagutwara city ya EU kana ngagutwara city ya Guangzhou. Mbeca ici urarihira 380 ira facilitate thiko 10 gutwarwo factory na uthie uthomithio maundu mange kuri mundu ndiraga na indo cia beauty na jewelry handu ha kumutwara atwarwo thiko 3 no na indo ciake na kana thiko 4 akorwa agurite ri no tuhote kumuonia opportunities ingi na ringi mundu ni aciragia uhoro wa kuigirira kindu kingi no tumutware kwa electronics no tumutware tumuonie kuria thimu ciumaga no tumutware kundu gwitagwo city watch market thata ici njega tari ino ona ni kuria itangienda kumionania muno tuciguraga kuria tumihonire tene tumihonire riu tuciguraga city itagwo watch city na kou ni ukuhota kugura indo nyingi muno tha nyingi uke wenderia andu na wholesale uria arenda digital uria urenda irakwariria iraguthima nginya ngoro maundu ni maingi Kamau na ndimere atiriri knowledge is power. Mundu wothe urenda kumenya uhoro wigie China nioke kwa VMAX Business Tours oke haria hetagwo Sianda House 4th floor office number 405 agukora kambuni ya VMAX kuguna nikuo tukoragwo ni tukumuhe guideline na ni tukumuta mundu toy akwendia ki Kamau acio nao ni tumanyitaga guoko na tukamateithiriria kumenya ati ni product ta iri kumangihota kurehe ire in the market na ni yathie na ihenya. Haya, good. He mundu ngiuga atiriri ndi haha ukumucokeria atia one ta eguthie ika ite gwitwara gwitwara kwina mogwati maige muno wa mbere Kamau mundu kou ni ahiuragio ukoraga turia nime mundu ringi ni athira kou akiaga undu ungi wa gwika etagirira agakuria we nyi hau wakinya kou we ukanguonia irehe indo ciaku wa mbere ukamba uka exaggerate mbeca ciaku ni cire gwatine wakura wa keri cost cia gukorwo ukirihira guide we wiki it's very expensive tondu ni ndi mateithagiriria no horo wa kumanyitithania aria mena interest fulani aria marathie kwa nguo ngamanyitithania ngamarihira guide magathie magatwarwo no riu we ungithio ri wiki wa mbere it will be very expensive hoteli ni very expensive uhakeri ugakorwo uri gwatine kou ne kuihoire nginya andu a mabururi mangi tutagutinda tukigweta muno moikaine na kuhiurania makwiraga mama can help you mama what do you want can I show you you look beautiful you come we go you beautiful girl ndugathie kuhenerio kuria beautiful girl okuhiurio bia ithire ciothe ukore nginya ni ire nginya passport ciaku ithu tumenyagirira ciana kana ithu tumenyagirira atwari kana client aitu tairia riririko tutiendaga handu turaba cia ikinya tumateithagiriria horo wa kuiga passport horo wa kumatwara different market na magacoka guku mari andu akenu. Good. Tatuhe atiriri riria mwari China riria mwirigari experience yahanaga atia? Experience yari njega na ni njirirwo ni andu aingi muno ngugeithie tacio twari nao na ni makugaga uyu wambo ikota ngitugeithia andu ta Steven angimetagwa magi angimetagwa kina Helen to name them but a few maraugire experience actually aigiona mari already in the group tondu already indo ciao ni makinyete na makahota kwendia na ni turacoka nao kuria gwetagwo China riu koguo experience yari njega ni mathire na makihota kuona indo ciao na makihota kugura na indo igikinya na already ni mendetie almost 3/4 riu koguo turacoka August nigetha maigirire murigo ria maguka kwambiriria kuma kwendia peak season mweri wa kenda wa 10 na wa 11 na December ona January mirigo igukorwo iri meingi ni tondu VMAX yukite tondu wa gukwirira tu ukangutware China ni tuteithagiriria andu kumenya ni season ire ko best cia gukorwo ngithie China na nigetha ugure indo na nigetha ikinye ihinda riria riagirire tondu utari no menyo Kamau wahota guthie kugiraga indo December no cigakinya January mwisho neguo taturatiriri Wambui wa Mwangi we mwenyewe ni ukoragwo ho
ni mwenyewe ngoragwo ho ni gutire tirifo client yakwa and they can bear witness ona no mandike nie tirifo ciakwa ciothe thiaga na my client tondu gagikunywa guo kana kahane ta karatoterio China ni ngoragwo ngimenya he mwana wakwa wakunywa riu nie ndiendaga ngoragwo ngiiga akunyani oro haria ngamera paveway ciana ciakwa nie ngoragwo ndicirorete wega moko-ine ma Vmax ndimatuaga ni twana twakwa koguo ni ndimamenyagirira muno o toguo ndakwira ta iria ririko makathigura indo gutire mundu hiuragio na magacoka makaneana kwa kambuni cia kago na gutire murigo uri wora koguo mokete kwa Vmax Business Tours mokete moko-ine maria magirire aya tekengurie atiriri tondu ni ndaigua ndina interest iguru muno ona Karanja kuma Isiolo arauga ni age na interest regi muno Karanja kuma Isiolo arauga ni agukorwa akiri hatambe turirikanie namba iyo ya thimu 0725 811 911 eo niyo namba ĩrĩa makuhura na mundu andike nginya WhatsApp mwe na mundu utari na passport kamau ni tutaithagiriria andu na hau njuge in black and white kuri hindi njugaga mundu akauga uraugire ni nginya passport ni inclusive passport ni ta kibande giaku eo ni document ĩrĩa urehaga nigetha tugagwikĩrithirie visa passport no kuri mundu utangikorwo ena passport ihinda-inĩ rĩrĩ na ndoe means iria akugera ni tumateithagĩria magathie makagerera VIP passport ciao ikaprintwo na ihenya na makahota gukorwo mari eligible kana magiqualify guthie thabarĩ ĩno ya mweri 20 nginya mweri 29 wona twakinya China ri kuma rucini nginya hwaini utindanagia na andu kana he handu hakinyaga ringi ukamera erikomeria bebe tijui riu ni mwamenya gwanzu bathi koigire mwitware aca ni gutire hingo ndekagiriria mundu ngoragwo nao no njage gukorwo ngithie na othe tondu tugayanagia ndutwaraga andu kuria tamburi ndungimaumia thutha ta kondo cietagwo ndu ngia na investors these are investors ni andu marahurwo with a lot of dignity taru Karanja roka na milioni 20 imagine ucoke mutindagie hau aumanete thutha na kila mundu riu Karanja nari angiri ndimanyitithanagia ago Karanja arenda kugira indo cia hardware nigetha ndimutware market nene muno kana city nene muno itagwo Foshan City na njuge ngiugweta uguo kamau andu aria othe maraka wako ni ukwenda kurenga cost ya building yaku almost by half ukatugutware China ni undu wa finishing andu aingĩ mo finishing ni ria mundu wanaka ni oyuguo finishing ni riaga mbeca nyingi muno handu ha gukorwo ona mabati no ugire China cioro ni ukugira China tiles ni ukugira China na ndwirige uraka waka ngethe flat na tondu indo icio ni nyingi ri na no uhote gukat cost ri nduka kwa Vmax tugunyita guoko tukuonererie aria angi nao maraiga mikawa ri nduka tukuonererie kuri ukugira indo icio ciothe cia mukawa ucio waku wothe na tukuonie kuri ukugira na bei njega na uhote gukat cost tondu wagurira guku ukuthira mbeca nyingi muno kaba utwaritwo wigirire exactly ngwenda gukuria atia ngwenda gukuria uhoro wa riri ngwenda gukuria uhoro wa mundu we diaspora good thank you muno kamau na ni thank you muno ni undu wa kugweta andu acia diaspora na njake nyambe de macokerie ngatho na through gitio kia Inoro TV na ni makoretwo mokete Vmax muno na angiona tukoretwo tukimagatira visa ciao kana tukimekira documentation mario kuria USA o kuria mundu ari na magakorwo makiqualify guthie China tugacemania nao China tukamonia market and by the way andu aria mari diaspora ni moke mambiririe kuigithia na kugira ka container no ugire container cia tissues no ugire container cia handkerchief no ugire container cia kanyoi no andu no nginya mezo na andu no nginya makirute kiria riu koguo indo iria nyingi ciothe iragirwo indo cia mari ciothe wakorwo ni ukwenda kugira container ya mari no ugire wambiririe gwika to maundu mangi maingi ungika among maundu maingi mangika andu aria makoragwo diaspora ri ni no de my encourage ajiriria kugira container cia indo kuma China ni tuguguteithiriria twita Vmax Business Tours aria mangihota kuma kuria mari tuma facilitate well and good mawira macio mothe ni wira ucio wothe ni tugwika na waria matakuhota na wina custodian kana mundu ungirihira oke gwa Vmax na tumunyite guoko ri maundu macio mothe ni tukumateithiriria na andu a diaspora ni magukena na ndimacokerie ngatho muno ni tondu makoretwo matuhete gitio kinene muno good ndina mundu ngimwiroreri wi haha rauga atiriri ena mbeca no ndari na idea ya biashara na no wende guka kwa Vmax Business Tour muthi nake China athi onene atia ngika exactly
actually kama uni no juge ithuĩ tweta Vimax tukoretwo tugitwara first timers kana mundu ukoretwo ni rita rĩa mbere guthie China na ndari amenya uria ngithie China na andu acio ingi ni moka kana riri nie ndina mbeca no ndiũ ikiria ingĩendia matika hesitate guka kuria Shanda House ni tukumateithĩrĩria moke na passport ciao before tuthiete tugakorwo tumonetie niki makaigĩrĩra na mahota korwo magigura indo. Asante Waithira rajire ko Waithira rajira ari kuria Ukunda rajira good morning Kamau thank you ni ciore ciororia I'm interested ni guhurira Vimax ithimo Waithira kuma Ukunda. Karibu. Ne kuma mweri 20 ginya mweri 29 mweri we 8 nego Vimax business tours egotwara andu kuria Guangzhou China. Icio nicio thiko iria turathie August 20th ginya 29th nirio thabari no turamibanga koguo marehe passport in advance na nigetha tukorwo tukihota ku facilitate maundu maya mothe nigetha by mweri 20 ithuĩ tugakorwo tukimwira ni hao twi haria Jomo Kenyatta tukimuikiria cieng'enda-ini ni ciringi 380 all inclusive na twauga all inclusive warehe 380 kwa Vimax no rehe passport yaku Vimax egugutara China thiko 10 na gutire kindu kingi ugucoka muhuko uturihe riu ngekori uguo kwenda ndehe kiuria kiha kia riri tondu hena mweri umwe na thiko ta 5 ri no nyanji kuriha kahora no anjiriria kuriha kahora actually ona kiria tumeraga tukiria 50 igana uguo ginya marehe passport moke mundu na 50 nigetha twanjiririe documentation na nigetha mamenya ginya muthenya uria mundu arathie embassy muthenya uria thiko ciake ciathie kana passport yake yetikirika na nyambetheri haha Kamau andu aingi muno ni makoretwo makiimwo visa cia China we are the expert kana Vimax business tours gutire mundu uri woka moko-ini maitu akaga guthie China tondu ithuĩ ni toy njĩra cia kumanuva ni toy the right documentation na ndakaimwo passport o ndakaimwo visa oka gwitu koguo it is a legit thing kana ni kuga atiriri it is a sure bet woka kwa Vimax urehe passport urehe 380 iyo ni 100% sure China ni ugathie thiko 10 wonio marima ugure indo ciaku cineano gwa kambuni ya Kago na tucoke guku Kenya tucieterere ikinye na njira icio ciothe ni njira cia kiwatho ni njira njetekeriku na ikahetũka kiwatho exactly good sasa naona niko na mtazamaji yako kule Isili araigwa Vimax business tours tamuhutiria na githweri hanini ne kigiki ni horore ko wenaguo sababu amesikia ukitaja ati mwamotora kuria ni kwa Isiri anataka kujua Isiri imetajwa aje hapo Isiri anataka kusalimia watazamaji wote wenye wako wanapiga biashara pale Isiri na sio Isiri peke yake ningetaka kuwatajia niwaambie kama wewe ni mwanabiashara ungependa kuenda China na hujui venye ama njia yenye utapitia ndio ufike China sisi tunaitwa Vimax business tours na tunakuanga pale githweri kama uniora home mnakuanga oi guy mwalimu wako etagwo Mr. Dego wa githweri tunakuanga pale Shanda House 4th floor Koinange Street 4th floor office 405 ukuje tukusaidie na usajili wa kwenda China ukuleke dikio na nino dale kuondolie usajili wa kwenda China ambapo tutakusaidia kuenda China siku 10 utalipia 380,000 hizo ni siku zenye tutakupeleka China na hiyo 380,000 itakuwa na passport itakuwa na visa itakuwa na return ticket itakuwa na accommodation ama mahali utakaa China ama hoteli yako ukiwa pale China siku 10 itakulipia tour guide ukiwa China na itakusaidia kukuonyesha mashimo ama factories zenye soko na viwanda kwisha mashimo na soko kwenye utanunua vitu zako na viwanda na viwanda tutakusaidia kujua mpaka viwanda mahali ziko wenye wanataka kuuza handkerchief wenye wangetaka kuuza masimu wenye wanataka kuuza televisheni wenye wanataka kuuza manguo ni kama Kiswahili itukuzwe kimefika hapo lakini nambari ya simu ni nambari ya simu ya Vimax business tours ni 0725 811 911 iseme kwa Kiswahili 0725
811 Na VMAX Business Tours wako wapi? VMAX Business Tour tuko Nairobi City. Pare nyumba inaitwa Shanda House. Iko wacha niseme hiyo na along Koinange Street. Utaipata pale, kuna bank ya Paramount Bank hapo chini, ama direct opposite CJ's. That is where utaweza kupata VMAX Business Tours. Wakuje 4th floor Shanda House, sio Shanda Market, Shanda House. Wakuje Shanda House along Koinange Street, 4th floor, office 405. Asante rudia dauge uhoro rureke gucokeria ruthiomi ruria ukotana na ruo wa sekondi 30 Milka wa Boy wa Mwangi wa VMAX Business Tours. Ugo horo agikoya no itakuretie no wire mwiroreri na murage wa Jimrad Global Security uga ni mugathie nake oke na indo cia kambuni yake ya security. Exactly. Demere ado aito kana ado anyomba ukaito thie China. Gwe turagia nyoka irima wewe na milioni yaku oka gunyita guoko kana tukunyita guoko tweta VMAX Business Tours ne tugukuonia kuria ukuigirira na kuma hende iyo kama utugire hende wenge milioni ungituro mithegethaga ukamumuthuraga ta muthuguiti no guthire rathiga no woka kwa VMAX Business Tours woka na milioni yaku tuka make sure hari imwaka ucio ngi ugicoka ugacoka na milioni 2 kana 3 ni tondu ithu ni tugite na uigiririki wa gukorwo tukinyita andu guoko hatari undu wa kumonuha tukamatwara factory kuria China Guangzhou kana EU tukamonia marima tugacoka na Demere twina tirifo iria turamandirira mweri uyu ungi uroka passport yaku winayo we utari na passport ukanito guteithiriria kuihuria nowe ni worerihira passport iyo tukuonie passport yaku yume na thiko 2 kana thiko 3 kana wiki imwe yume na ihenya na ukorwo ri wetekirikite gukorwo githie na ithue mweri 20 ginya mweri 29 tugukorwo tugithie China ukakuria gwetagwo Nairobi VMAX kwa VMAX Business Tours to Shanda House along Koinange Street 4th floor office 405 ni agukora VMAX Business Tours na nitukumanyita guoko. Asante thengio muno Milka wa Boy wa Mwangi. Mukagia rugendo rwega thabari njega ningakwariria wina kou na kungeota kona ni no gutumira mundu mungithie nake nigetha tuteithanie tondu uturo ni guteithania uturo yo kama une guteithania na ngeithie andu othe anyiri na client aitu othe VMAX Business Tours ni ndamageithia muno mami na baba ninawapenda sana na ndukareke ndiganirwo ni haha ni ndikahoni gakwa kairigithathi getagwo Victor kana getagwo Max. VMAX yumete hari Victor and Max getagwo Max na kari kuria ka Jory Boys rucio ni birthday yake nigakinyerio kerwo happy birthday Max Mwangi na Ngai amuhe miaka mingi na arotwika kiria Ngai endaga. Asante sana thengio muno tukinye hau nigetha kimuri maigire nie njitao kama gwaka ngethe tuma na Milka wa Boy wa Mwangi kuma VMAX Business Tours na tugaga titago mehe